kiama which is a process ni kuoya kahinda na ona muginga to kiama gutiri githurano kingi tungika kuo ithi itingio ni mundu kuo andu cio me safe haria mari na nikiorona riu mundu arekorea kwenda ajumbe aria othe riu amurengo wa deputy president already ni maumire na magithi nginya deputy president we mwenyewe no kulisaini aregete kulisaini Jubilee no kwa maundu mothe na maundu maria mothe mareka marakira kiama kia UDA no gutiri kundu mangitwarwo tondu mahinda maria tutigaine ni mahinda ma mehariria ma guthi githurano kinene koguo andu othe aria MCAs, members of parliament, members of county assemblies, governors na senators andu riu no maruge uria mangienda tondu riu watho haria uri ndungihota kumakinyira no ndo akahinda karia gatigarite. Okay mati marwa magako mare aje kana MCAs kana senators hidale mitatu one gani kuri undu kwa dikano yake kuri undu magimo possible ganga kahinda karia gatiganite process ya kuigata mujumbe atuike ati ni kioja na ndakuwa ni mushara wake koguo ni haria tugaga riu watho wiho yes no watho cio ndungihota kuria raisika watho cio ri ni muhituke ni mahinda. Okay Baboi yes ni yagio kana no igua ruta uda turone jonyo twakiuga nyomothe mundu akorwo acoketie maratathi no nomination no wega ningi wakiri kwira andu ati uria go participate thine wa nominations akorwo registered thine wa kiama itigo no nginya tagwa kwa ne Jubilee kana UDA na no nginya registers icio iracokio bado ni magubatara muno maikare makiroraga register icio tondu watho uyu ona ngorwo kuri ni ura provision imwe ni irasetwo aside ciama no nginya ihuthire registers ciacio ucio watho ni certified certified registers na uguo ni takuga atia uguo ni takuga angikorwo ni njui kwi recruitment iria na mbere ukona mundu ni ingirio kiama no waingirio kiama ti kuiganu tondu no nginya ucoke uingirio register-ini ya registrar wa political parties nigetha ukahota ku participate haria haguikia kura ya nominations na ndina nominations oria tugaga itigakorwo na waragania na iria igakorwo cie ndukirire makiria ni cia UDA tondu ingirora tariu ndore Nyandarua county kuria nyumite andu aria me register-ini ya office ya registrar of political parties ona matikinyite 30,000 Nyandarua ng'ima andu aria ajororoko magaikia kura ya UDA aria magathi mchujo ona matikinyite 20,000 ona ngwicira me 10,000 andu acio na registers icio uria ithondeketwo ni ateti na gutire kindu gitangigurwo kiama kiu koguo andu aria mareciria ni maguthi mchujo ucio ume utari mutihie ndio hingurite maitho ora nginya Jubilee tukere maundu macio Waboi no iguru maundu ma riu ni ati no nginya ona tawe ukorwo gitua mwisho wa mweri ukorwo thini wa kiama kiriku bicia ni mweri ugi mweri wa gatatu kuna timeline na ni ndire kuria mbere hari muyuthi ndukire muyuthi na hari mutumia kiama ne jono charity ciganona hi ni kaundu kariku urarorire urona hi agahitorea ndeciragia hari mathako maya mage siasa hari mundu rakwirorera mundu mwithe urenda hihi ndona rege aratua kana akuruhama kana ndekurugama uria njui ni ati ngirigithania na mwaka wa 2017 ritari no muhaka mundu akore very careful akigira kiama na ndungigira kiama blindly no muhaka negotiate no ukorwo na conditions ya kuna terms tondu ciama ici ni nyingi muno thini wa Kenya ritwiragwo kwina over 80 political parties nuthu ya icio ni tuge ni dormant tondu itikire active thini wa siasa ici nuthu umenye about 40 nuthu ne 40 nuthu ya 40 yo ni ciama iria ci thini wa Mount Kenya nuthu ya icio 40 Mount Kenya ina county 10 no ina ciama makiria ma 15 na gitumi ni riri hindi ya 2017 andu ni maigirirwe ni guoya uo muthuri aratwira ati nomination ni ciatukire bangled he mundu wa interfere na nominations ya Jubilee cia 2017
agithukia maundu andu riu marathi githurano giki mena guoya muno thiini wa Mount Kenya na nikio nginya kwina andu mareregister ciama mareganie ngurugama na kiama giakwa ndikwenda horo wa kiama ringi haha Kiambu ri hena ciama makiria ma ithatu chama cha kazi gia Kuria Kibebe gia Kabogo TNP ya Wainaina wa Jangu Uikuruke Muranga kwina Usawa Party na Farmers Party uthinyere kwina PNU na kiria kira register ni mwanake wa Kibaki uria witagwo Jimmy Kibaki New Democrats uthi Kirinyaga kwina NARC Kenya and I think another party I can't remember Nakuru Governor Lee ena kiama gitagwo Ubuntu oke wabatite Meru kore uria na mukiraitu murungi na kiama giake thie Embu kwa speaker wa National Assembly ena kiama gitagwo Democratic Party and so on and so forth kugo ciama Mount Kenya kwina ciama nyingi muno na andu marenda guthaka siasa cia uria Moses Kuria rega local politics ukorwo wi kiama-ini kiria giku kwanyu kithondeketwo na gikiandwa kwanyu nigetha uhote ku interact na kwedia wega no andu makariganirwo atiri at the end of the day no muhaka tukorwo na a national outlook ya maundu na haria uguronire KICC or was it ODM kuria ODM marari uguo maranyitanirio uguo iyo niyo thirikari and I can demonstrate coast kwina county ithathatu county ithano hari ithathatu si thiini wa Azimio no imwe tu na ni Kwale na ni tondu Muvuria haria UDA no na Kwale ona yo to ni ndirakiri kuona hindi ria turari kuona timu ya Okari Kwale you can tell dominant party ko ni Wiper na KANU so you can tell obviously una nationally to kesiria te Kwale thiini wa Azimio ri ni ora feel ate kwina a lot of support for Azimio in coast wabate uthi eastern Wajia Mandera Gakonaku wikurukite wo ginya guku Ikamba-ini counties cio theri tiga ithaturi si thiini wa Azimio Ukuru ya Tani kiria CS wa finance yes treasury ni arathondekire kiama na kiama kiu ri aigiritie governors all their ku upya kindu ta kiu governors all their region iyo ri me thiini wa that coalition na yora negotiate kugira ke Azimio wabata South Rift huko kwa Turukana na wikurukite Pokot na Samburu na ke nironiro na governor wa Pokot Nyangapuo ni arasainire memorandum na Jubilee all those counties except about 4 yatongorete ni Turukana and because Nanok now is exiting is looking for a retirement plan no we UDA county nyingi kure si thiini wa Azimio Wikuruke Nyanza it's not debatable all those counties are in Azimio Othi Western kuria kuna split ya 50-50 ni undu wa Mudavadi na Wetangula but as to neutralize that whole concept nironire kiama kiretwo DAP Kenya hirira Mudavadi atagathire ati ningira udari all his MPs maimire makigira kiama kiriko okay southeastern economic block Ikamba-ini gwe county ithatu Kitui Machakos Makueni all the governors of Meku thiini wa Azimio na Wiper which is now the national party ira associated na Ikamba-ini ri Kalonzo ni ararugamira riga ni kurutithania wira na ke na Azimio the contest now is between or rather either muthako munene riu we Mount Kenya na Nairobi tondu north itagwo South Rift sorry I meant North Rift South Rift no ya Ruto ri icio ciothe ni cia Ruto tondu ni we riu kingpin wao ku ena county icio Mount Kenya ri it is debatable na twina guoya na ni tutige gukorwo na guoya because at the end of the day uria wikagia kura no muhaka a move tam politician meho ri no makoretwo ho ite-ini ici thirikari-ini ici kuma ria twagire independence uria mekaga metharukanagia makeri arrange magoka na coalition ningi no bofia macenjagia because of their interest na kemwikia kura ri ni a move ta politician matharukana na inyu mugatharukana mutekuga ati andu aitu mundu witu tondu mundu ria riria ehari akinegociate ruriri rwao ri araba kuigirira interest yake metha iguru so the reason why I'm saying that Azimio is forming the next government Azimio Oka Alliance it is because ogirara na namba ici ni tutiga wikia words ati kuga ati forori wothe ni atianga urote kurugama na UDA Mount Kenya na rwikio ja Mount Kenya twagirwo ni kumenya atiriri with or without UDA or with or without Azimio Oka andu ari mebangite
na mebangite na their own coalitions iria megucoka mundu wetagwo Mukisa Kitui ena coalition iretwo sawa coalition iyo ene ciama 17 marorete ku negotiate ki Azimio gitumi kia mucemanio wa Jubilee ofeire irani riri Moses Kuria na ni matige wara ni monete haha ri line up ino ri no muhaka korwo ho nikio kuradileire okamariga matigu sign deal mabe marekerwo thiku ciganona mahote kwaranĩria na ciama ici ngirona ni interest igire oka kugerera igire Azimio kugerera ki oka coalition ri ko marenda ciama ici ngitigathi direct gutire mundu through oka a coalition mabe maiguane ciama iria let me say this Azimio oka ri ni sturu ya maguru matatu kuguru kwa mbere ni oka na oka ri ina ciama inya thaa ici ya Karua kia Wiper kia Jirongo UDP na giki kingi kia Gideon Moi KANU there are more parties who are interested to join oka nigetha igira Azimio na oka otoria sabe guka kuigira Azimio coalition ya ciama 17 Jubilee ri ni signete memorandum with affiliate parties now ma negotiate ku ni kuguru wa keri kwa Jubilee and affiliate parties kuguru wa gatatu ni ODM and affiliate parties kugo it's a grand coalition comprised of many different coalitions. It's a super alliance, would say that. And why? Because of the presidency they set 2017 ado maregire gutire gubuja ciama tuigire kiria coalition nomination ni andu akwa mutire guo mundu ni oke na kiama giake muthondeke coalition ile mukuhota ku negotiate thirikari no next in the grand coalition. I hope I'm clear. But let me summarize na kugatireni. The bus has already bad ni ajite kururumera no abirio gicecede hakuhi guthi nitumete horo wa kwaririria why did they shake hands magithanirie niki ni twa betrayal hau nitumete ha kurira kugate Mount Kenya no muhaka kiki the bus is about to leave gutire ru kunegotiate ate kuga nitucoke haria thutha tugete Ruto ni betrayal Uhuru ndekire wega asa riu so Ruto is no longer a debate. Ruto onake etha farini ya gwithondekera coalition ciake nake na Ruto ri egutigwo na matigari and this is what I mean thini wa ciama ici ciothe cia Mount Kenya ri iria cia Mount Kenya East already said thini wa Azimio isi sigoku isi tuonaga sikirira ate Ruto darama recognize daretikira maigire coalition nake icio igotigwo sikibalance tondu Ruto nerigira atirinde kwenda ku join forces na ciama ingi arenda no ni cigana etiaga kimwe kana igire ni nyingi ungirora wega ni kuona ni nyingi sina andu sina andu mararugama nacio it means that sina andu okay ketuka korwe jojo tukuratwika na johi mukire haha na ndo akiona aga avoino agekite uturia ni arametha wega muno yure siasa iragiria na mbere no guturera urandora mena kuria no wega andu makeyumiria mwari urari handu njenga uku weekend uro uguo ri we ni kintu thithia handu hahore tugikora muthuri umwe orikare ya JM na turatara mathabu njenga kwa tukate business area Raila Odinga ena onene nego keep the former regions kuma 2007 matura mamunyitaga mbarure udura munene agereire gwika ni gutigira matura macio enamo ndwanyita uguo tucoka turania atiriri tumuhotaga naki tutige kuga kana gwa tukangu angihota igucokaniria matura macio ri tumuhotaga na kinjenga atugane kura 800 kana ciringi tumite ciringi milioni 1 kura milioni 1 guthi na iguru ukorio tiriri agikorwo ni agagithondeka thirikari ri agikuyu mamuhete kura matigari ri tugakorwo tuhana ate agikorwo agikuyu hi aingi nao magaikiria mwena wa UDA ire nyingi na mbunge maraingi makothoi no amung'ethaniro ri mwikwaga atigwa jo ndika kaunika undu murageria kuria nogacoka gwatuika atiriri uguo mbunge aratariria ri o andu maroka na twama o mundu agoka na kiama o mundu agoka na kiama ona ku muri UDA
iruga riria rihariirio mucari agioka tutionire inyu mukiharirio na wetangura ukona anta maroka na kiama no kero hege koine acha ndokara ciama ni ndikwenda urona atia ora no athuru reke twacio maundu ni meri ira ni Raila kana Ruto na gutiri na kiama gigakorwo kina ajumbe aingi turaturone JM Odinga eja wa thirikari no ena mbunge makiria ma 70 ati ndungimutindika oro uguo to ni ahota gucokaniria na kaheo gitio wonu waku hana ati riria muikarite muriganirwo muri audaka muri Jubilee tandu muimite kuria mwena wa Murang'a Thank bana Derito na bana Mike nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ twarĩrie maũndũ macio itanoka harĩ concern yo wĩnayo nyambe njarie marĩa mheshimiwa wa gweta auga atĩ 2017 nominations cia Jubilee nĩ ciatuĩkire bangwood ndĩkĩmwĩre kũngĩkorwo kũrĩ kũndũ gwathire ũguo kũrĩa guothe kuonekaga ta hihi mũndũ ahotete nominations ta hihi gũtathire kwagĩrĩire arĩa macokire independent ni mathurirwo na mwene mheshimiwa Jango wa kũrĩa Thika Town koguo gũtirĩ mũndũ wale popular utonire giti tondu ũrĩa wale popular onauga atĩ nĩ arigirwo nominations inĩ acoka independent tondu andũ nĩ makĩmwendete nĩ agĩthurirwo tocio ndagweta na kũrĩa gwitũ Murang'a kũrĩ MCAs mũgwanja matathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee njoke mheshimiwa ngwĩre no wega kũraria cia Jubilee restrict na Jubilee ugatirora Jubilee gũkorwo na fair nominations ugatiga kuga atĩ kĩama kĩrĩa ũreciria mũno gĩgakorwo na nominations citarĩ fair nĩ UDA nyambe ngwĩre tondũ nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu gwa kahinda rĩu angĩkorwo harĩ mũndũ ũrenda gũgakorwo na fair nominations thĩinĩ wa UDA nĩ deputy president nĩkĩ nĩ tondũ nĩoĩ bango nominations nĩcio ciana cost Raila giti maita baingi tondu ngibango kana uthukie nominations umene uko na fallout na koguo nyamu yo nithia ka affect on the presidential election koguo ni uria njui na tukoretwo tukirwo muno kinya deputy president mwenye akauga ndangienda kuigua ati no uko na nominations citari fair koguo hau tondu yo kire Jubilee guhakikishire nominations ya UDA ni gakorwo ire very fair gioka hari my sister from Kabete nĩndathikĩrĩria analysis yake kĩrĩa kĩratũma etĩkie atĩ Azimio nĩ ĩkuoya thirikari no bwana Derito wa gweta mũrarĩ handũ weekend na mũraigua mũkĩra mũndũ akiuga atĩ kĩbarũa kĩa Raila nĩ kũ retain regions iria akoretwo enacio niĩ ngĩciria ingĩtua gwĩka analysis ya chances cia Raila actually nĩ approach ĩrĩa ingĩhũthĩra Raila atete kĩ kuma 2013 I mean kuma nituge 2007 alikinya na Rift Valley na thuka 2013 through William Ruto na andu aria angi akilose Rift Valley 2017 makiform coalition ya NASA magikoma rive mheshimiwa Kalonzo Musyoka mheshimiwa Moses Wetangula mheshimiwa Musalia Mudavadi na mheshimiwa Isaac Ruto na bado no macindirwo nĩ Jubilee ona mahana ũguo na rĩu thaa ici NASA nĩ tũĩ nĩ yakĩbunjĩkire tondũ ũcio nĩ ũndũ ũkĩrĩ in the public domain na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kwaga wĩhokeku nĩ tũĩ ũrĩa Mudavadi arauga akauga ndangĩnyitanĩra na mũndũ ũtarĩ na wĩhokeku nĩ tũĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo na Weta arauga ndangĩnyitanĩra na mũndũ ũtarĩ na wĩhokeku nĩ tũĩ mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩrĩga kuga atĩ no akorirwo kĩrimũ kĩa mũico biũ gũthiĩ agasupport mũndũ rita rĩa gatatũ na nĩkĩo ũrona ona rĩu and by the way harĩ kĩndũ kĩrahanĩkire kĩbataire gũkorwo gĩgĩtwo nĩ atĩ Kalonzo Musyoka na andũ ake matidecidĩte fully atĩ ona moka nĩ maugĩte nĩ megũka Azimio no matiugĩte nĩ magasupport Raila as president nĩkĩo Kalonzo atanathiĩ NDC ya ODM koguo ngwendaga njuge Raila kana tuge Azimio tũngĩrora regions iria Raila atete tondũ Western ndarĩ nayo na tũrĩte nayo na nĩ tũĩ ũguo coast yo rathiĩ kũgweta nĩ tũĩ
akone arutini andu ara meku ni ajoho na joho ni mundu urauma tone ararikia tamu cia keigiri cia thirikari mundu gwitwa Mason Kingi tamutugo no ria tuwi if recent history is anything to go by mundu agithie kuma wathani-ini ndari hinya akoragwo naguo tondu andu manjagia kurora na hau mbere haguthii atia koguo thari governors gutika ati governors nio marekira mundu kura governors outgoing surely no korudo kihenia andu acio matingikomena ini influence inene ndicoke njukari kiuria kiwaji uria bana Derito Waihura agia takinyira hau nyabe ngina wiga Raila ni atete yes Ruto aria rugama president ya wiki ndare rugama president ya wiki taru ngirora andu aria manarugama ta Kalonzo ri ni tuwi kura iria heagwo nigua aria ni tuwi kura iria heagwo Ruto aria rugama wiki tukauga ni araheirwo kura ici ndare rugama wiki tondu Musalia ona kinyagia 500 weta tutiuwi tondu ndari arugama Karwa ni tuwi Kennedy ni tuwi no riu candidate wanyu ri ndari arugama wiki tukauga atiri ararire feini aragia na kura ici ni rita riu ko ria mbere kuona uritu wake wa giciaca niguo no riu ri nitukorora tukina 2013 na tukiona kila we as a presidential candidate we ndare rugama as a presidential candidate koguo ndungika analysis ugi ati uyu uri warugama na uyu tari arugama no tuge atiriri uyu ahotire ku deliver ki you know tadaru ni tuwi kiri ahotire ku deliver in 2013 akihota ku deliver Rift Valley ri othe ona korwo bidakiri presidential candidate no umane ati bona Derito tari analysis no tumiro na kaundu kangi from the reverse twiciria atiriri mheshimiwa retired president muthuri wa gitio munori in 2007 ni arutwo atari mwena wake ri onete kura cigana Rift Valley right tucoke tukiuria atiriri Uhuru nake manyigana Ruto ri onire kura cigana Rift Valley ko tungikaita bure ure no tuge the difference ya kiria Mwai wa Kibaki onete Rift Valley na kiria Ruto onire na kiria mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta onire Rift Valley manyitana na Ruto tuge that is what Ruto delivered tondu ira kiria gwenda ucoke hari yo tondu riri ngurike kiuria very ndari thina wake muri njega ni kumurika turoiga atiriri Musalia anarugama onaga kura cigana 400 niguo PK onire 50 niguo Raila Odinga onaga kura cigana ona Uhuru 2002 onire cigana ona ngwendaga tutharanire atiriri rigukorwo riri rita ria mbere we mwene kurugama ta president niguo kura iria tukona ila kana kuhotana kana kuhotwo niguo kau niko ngwendaga hihi au no twitikaniririo ati we ari president ri rita ri tukona iria kona as presidential candidate ndonda kire gituka presidential candidate au no twitikaniririo guo ya so ne tuoka guku ati regions turugate ugira wabu ya ratarari ndukiraria no kwa turugate riri kure hamwe kwa tuwikia madagano uri ura jenga ne utire kigo kiu madagano either way ri ati mundu mwe wa no guthondeka thirikari either Raila Odinga or William Ruto good rĩu mwe ngoro-inĩ mũtegũtuĩka confused mũno rĩ tondũ nĩtũkũria ona JM mũrona atĩ gũkorwo agĩkũyũ makorwo matarĩ na ũingĩ thĩinĩ wa mbunge wa kĩama kĩao tondũ tũronire kaũndũ kahũthũ mũno ona wehe hinya mũno atĩ deputy president gũgaikara ta gũtarĩ nĩ ũraikara agĩtũririkanagia nĩguo tondu giti kia deputy president kioneka kifuri to ni moranirwo gutukoria atiriri tondu no turikorwo thiini wa ite ici inyotore tugeka ate gukorwo twina uingi wa kiama kia region ino ati ona kungigia no tugukorwo matukauga atiriri nyotu akarugama wa consent akauga atiriri ni ndarega tondu ringi no korwo na wagikuyu anga mahatirwo muno kwena undu tocio murageria gwiciria ni ati agikuyu Mount Kenya magiruko mena kiama kia kirarugamira interest ciao kindu kia mbere na kiuria kingi ni kiurangitio na ikoretwo gikiurio UDA ni kiama kia Mount Kenya as much as ni kiama kia Rift Valley koguo ri tutirabatara kiama gituike ati nikio kiama kiria kiama gitu kia Mount Kenya tondu ithuĩ turi insiders UDA tutinakora kiama kirathondeketwo ni deputy president turathie turajoin turi thiini wakio gikifomwo na atongoria aria makoretwo mari kuo gikifomwo kuria makoretwo mari gikifomwo makiu insiders tutire outside no wakia makiurie gudi gishaura gwita
kungigatuika kuri maundu mangiko magithio tondu maundu ni maritio na ni maciritwo maundu mothe maria marabatara andu itu marabatara tondu maundu maria na bataka ho gaitu macani maitu iria ritu na maundu macio ni maririirio ni atongoria aria makorwo magitu represent atongoria mwena wa gwitu na makorwo magitu represent UDA ini na kwa agikorwo andu ni mahotete gukorwo makirugama mautau muhimu warauga makarugama mari thiini wa Jubilee na makoria ciuria kuria Jubilee yathii uru gutire kindu kingituma gutuike ati ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ mbunge na kĩama kĩa UDA tũtingĩhota kũria ciũria ati tondu the party leader ndaumĩte gwitũ tondu actually kĩrĩa kĩhono ati party leader nĩ William Ruto tiguga ati UDA nĩ kĩama kĩa Rift Valley kana kaũndũ ta kau nĩ kĩama gitu ithuĩ no party leader witũ agakorwo ndaumĩte kĩrĩma-inĩ kaundu kau kangi nako ungĩjĩtĩkĩria gwĩte kau karerwo ati ciama citũ ati nĩ ikoretwo ikiregwo na wakorwo kĩama ta ANC na Ford Kenya igakorwo igĩtĩkĩrwo ika-embrace thĩinĩ wa UDA gũtirĩ kĩama gitu gĩkoretwo kĩna mbunge gĩgoka gĩka-negotiate gĩgatuĩka atĩ nĩ kĩraregwo. In fact kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩho UDA nĩ kuga atĩrĩrĩ reke twambe inyuĩ ambai mwake ciama cianyu tondũ ciama nyingĩ nĩ njerũ tondũ kĩama kĩu ũraigua gĩkĩrwo tondũ kĩama kĩa Moses Kuria is a relatively new party wako ciama icio nĩ ciama njerũ koguo ambai mwake ciama cianyu na ro ũguo bwana Nderitu kuga kĩama kĩu nĩ kĩerũ no nĩ atĩrĩrĩ kwa social no gĩkorwo gĩtarĩ kĩerũ as in kũregistwo no gukorwo ati ndukirarirwo ni Moses Kuria ri tondu haha address uhoro wa kuga mundu wa gwitu gitiguo gukorwo ati ni kiasociatwo na region itu ri ni Moses Kuria uratuma kiasociatwo nayo na ni tu Moses Kuria na ndakigiria kiama kiu tene ni tu na hindi no George Koiba mundu gwitwo Koimburi kuria Juja ahotanaga na kiama kiria Moses Kuria ri nakio tikio kiu gitiari chama cha kazi koguo ni tuge it's a relatively a new party by way of being associated na mundu wa gwitu kirima-ini koguo tukaiga atiri akai ciama ici reke itone nĩ kĩ cingĩka tucoke tũke rĩu ndũngĩ-compare ciama icio na kĩndũ ta ANC na kĩndũ ta na kĩama ta Ford Kenya ciama ikoretwo kũthĩa parliamentary parties ciĩna andũ mathurĩtwo na ciama icio ona kũringĩ no makorwo matirĩ aingĩ na gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ ciama ici gũtirĩ hĩndĩ tũkanyitana nacio no nĩ atĩrĩrĩ build your party thĩinĩ tũrabuild gitũ ona UDA nĩ kĩama tuge kĩanjia gũgĩtuĩka kĩa deputy president no kĩerũ koguo gũtirĩ handũ andũ merĩtwo atĩ mahingĩrĩirio na nja no mundu aramba gwaka kiama giake tucoke tunyitane at the right time na rĩrĩa kwagĩrĩire ndĩrakirie ndako ngĩthikĩrĩria analysis ciothe na nĩ ngwenda tũcoke hau ha ciama mũno mũno tũgĩcokereria tondũ ũririkane mheshimiwa JM nĩ agũkwĩra hatirĩ andũ maka kĩama kĩa Jubilee kũmũkĩra na mundu gwitwo Jeremia Kioni na thutha ũhoro wothe mundu gwitwo kiama nĩ kĩo cio party leader. Truth be told party leader ũrĩa wĩ harĩa nĩwe mwene kĩama nĩ taniĩ gwĩtĩte mbathi-inĩ yakwa gwĩrĩoka karibu sana thĩinĩ wa mbathi ĩno nĩ tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ twathiĩ kĩrũngiĩ na twakinya kĩrũngiĩ ũũ nĩguo tũkwenda gwĩka twaingĩra mbathi-inĩ na nĩ yakwa nĩ ndĩkwĩrĩte ikara kũrĩa ũkwenda mbathi ĩno nĩ nene hurũkĩra harĩa ũkwenda ũngĩcoka ũke kwanjia gũka gũcenjia wiper atĩ ũcio ngongerere hinya kana atĩ nĩ ũkwenda rĩu ũrute inoro ũtware anga ceceni anga ĩrĩkũ atĩ rĩu nĩ ũiguire ũrugarĩ mũno nĩ woka nĩ wanjia kuongerera AC nĩ ngũkũingata tondu na ngũhete ũigĩrĩrĩki wa gũikara kũrĩa kwende guothe gwenda ũikare haha controls kaa kama passenger na hau nĩho ndenda kũria andũ othe arĩa marathikĩrĩria na mũno mũno mũndũ wĩtĩtwo Mũgĩkũyũ ũraingĩra o kĩama o kĩrĩa arĩ kĩo party leader ũrĩa wĩ harĩa rĩ angĩkaneciria mũthenya ũmwe ũkwĩra kaa kama passenger age ũigĩrĩrĩki ta ũrĩa tuonete wĩna president Uhuru Kenyatta akaheo marũa nĩ mũndũ gwĩtwo chief justice akerwo ingata andũ aya othe tondu hatirĩ ona ũmwe wao wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mbunge ĩyo no president akarũgama ĩkũngĩkana ũkongi
ika mwe atongoria ariko ni muri ayuria ikugi kana ukoge otoria kirikano ge kiuga gatende kema king who knew not of Joseph ikugi kana ukoge utakamutambura inywe reke jote daikemo yatuike tusoke kaida atari kunene gwendao kuhithia ke tusoke kaida atari kunene tuikirie taburira yake muri. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya upigwa ya picha. Music and so much more. Peter gikoroku Njoke naku tondu we nduramenya ndĩrenda ũnjĩrĩre shortcut tatĩra nĩtĩrere kũkuhĩ ya gũka Bishapwe, ndauga no nginya ũhikie Shari. niĩ ndikũmũhikia ndĩmũhikie nĩkĩ hatirĩ kĩndũ tũhanainie nake o tiga birthday na ngũthũkia birthday ĩno yake ta ũrĩa thũkia yakwa. Niĩ nduaga itunda riumĩte mũtĩ-inĩ tondũ itunda rĩu nĩ fresh ona wathi waiga nĩ rĩgũkũhe ihinda inene rĩgĩtuĩka nĩ rĩgũthũka. Nũ ũrĩa wĩhumbĩrĩte na gĩcuka kĩrĩa Ngai mwathani akuĩte gĩbeti gĩa tataraki. ukida gũtuĩka njorũ ya macini nene kana heavy machineries ũkagũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru rũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri ũkaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. My wonderful Kabagala Elias introducing surprise! Aya, Kabagala Ngano! The latest from Team Kabagala, Rap Premium All Purpose Flour. Nichangamkieni! Na kukaa poa aki. Chapo is so sweet, man. Hapa nipo. Angane bango. Aya, na tunapoka nini watu? Auntie ambako utakaribuni. Hapa ni motore. Na rĩu ona cabaci nĩ tũrarĩa kuma Team Kavagara Raha Premium Baking Flour. Ava nĩvo tũrĩ. no tuthiĩte wega hatirĩ ũndũ ta nganja na nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ngona mũndũ ũretwo